kaunti ya Nyandarua na twina Rafael Njui ararugama giti kiu na kiama gia CCK. Njui anakorore minister thirikari-ini ya governor wa kaunti ya Nyandarua Francis Kimemia. Atiriri inwe wajiro undu wahamakia ati kibeberi gwakitwo kilomita stage kinya 20 cia bara na kuria kungene tukiguaga uria barabara cigiakitwo ndeyuri atiriri korona cia kuore ni bara taire ko icio ongiuga ciekirorami cia kuma kuguthiku ona ite kunidi gwiciria muno taru ntwagirwo gukorana bara ya rami kuma miharati guthie mareva Kimuru yumirire barabara ya Demi barabara ngi very important ni barabara ya kuma haria kona baya thie Diara ya bate Kiambogo Kanjangiri Bushi iyo barabara yagirwo ni gukorwo rami barabara ngi kuma haria hetagwo Matopeni ikuruke gathiriga barabara nene muno yagirwo ni gukorwo rami barabara ngi very critical na important ni barabara yumite haha Dida igaikuruka Mumui igathie Kariara hathi handu yetagwo Ngingo ya Nyoni na ngiringirira yumirire haria Turasha barabara yo no ithie nginya Girigiri ni ari barabara yumite Murungaru igathie Turasha igaikuruka Karuri yagirwo ni kumirira handu yetagwo Magomano inyitane na Girigiri Machinery Road barabara icio in my view ciagirwo gukorwo ci priority number 1 tondu cihutitie network ya kibeberi ngima na haria wa Njohi ni ari barabara ingi yumite na kuria Samatego kagera ha Kaka ikagera Sofia igoke kaumirira ha Lironi barabara ite yagirwo ni gukorami umuthi kama utukiaria turerwo ni gwakwa rakona ni turakiona matinga no imagine gitana niguo kuri andu aingi barabara ya Gita kuma wa Njohi kwambata Gita yagirwo ni gukorwo already na ici ni indo cia bara ici ciagirwo gwakwa like 10-20 years ago to ni barabara citurite kundu kuri andu aingi na kundu kumaga mboga kundu kumaga irio nyingi muno irio icio nyingi isavaga icoka guku Nairobi especially vegetables tukoragwo ti number 1 producer indo nyingi muno mboga miji barabara icio kuringana na economy ciagirwo ni gukorwo ciakitwo tene tau barabara yagirwo ni kumira ha Ndunyu Njeru ri barabara yo nyitete catchment ona hindi ria kwiriwa Gita na catchment ya Ndunyu Njeru ndiakaga irio koguo ni yagirwo ni gukorwo gituteithia go supplement income itu kuri andu a Nyandarua ni njui hari cigano na ndatiga uguo taru na ringi barabara itagwo Munyogodi barabara yo ni yagirwo gukorwo kiuma Demi yuke yumire uguo na barabara yo ngihota gukorwo yukite kaumira ha miti 5 ni ngikorwo tuteithietie muno ona ngikorwo irekirwo light bitumen riu tha ici ndaikwira miaka 10 ya President Uhuru ni yathira President Uhuru rigase turaigua atiga rigase ya gwaka infrastructure no kibeberi kilomita tinginye 20 na angikorwo ni ndirahenania mundu athia rore one kuma Marewa River nginya haria rami ikinyete ya Magirigiri Machinery Road athime kilomita ni cigana acoke athie haria Demi athime nginya Muteng'uri ajire ni kilomita cigana in a period of 10 years neguo ngithie ku launch manifesto na guku ndirathi ngona andu makiuga horo wa 378 kilometers ngarigwo ithuito ni kitwekire haya good thank you he mundu retwo aretwo Terry Saradom ndona akidumira message arajira gugeithie ari Demi kebeberi toria Njui hendiria ari minister wa industrialization trade and cooperatives gwathire atia ati he cooperative igire cia collapsire that is Miharati and Njohi cooperatives let him clarify. Ni wega kiwire kiuria kia muno Terry ni thengi muno ni kunjuria kiuria kia bata thaite ya Njohi ya kuire ona itari ndigwezia ndaigirite university na thaite ya Njohi ndakorire ethi ni thaite ya Njohi ni ndirastraga go kumiukiria na mundu wothe we nama amenye uguo ni ngiingira thirikari-ini ya Kimemia dinanina miaka 2 ni ndiracokera ringi dinanina miaka 2 no ndakorire thaite ya Njohi mugunda wayo ucuritio ni Cooperative Bank na andu a Njohi ni moi mugunda ucio wahurirwo ngengere wendio tondu kuri andu makuite roni 2008 anga 2009 makuwa roni makiraga kuriha ndaigira thirikari-ini tukinyitanira goro ringi na muheshimiwa Kung'u tukirwa nginya mbeca cia mugunda ucio irarihwo na gutire mundu wa Njohi utoi ati tuokire hau na governor tugicokia taito eho na gutire mundu wa Njohi we committee thaici na thiorie andu era manager thaite iyo amorie kana tini dama twalire nginya kuria Cooperative Bank thiini tukioya taito na tugicokeria muingi wa Njohi tugicoka tukirurumia cold storage eko ya iria
iria rikianjia kurogotwo kuu riu kindu kiria ndiroria members wa Njohi Cooperative ri nimekwenda gutuika more active na macokanire makindire committee ria ikuo tondu yari interim kana mathure committee ingi koguo Saradom ni wega uthio twirie wega umenye ati 5 million twateithiririe cikirihwo through my department nigetha mugundo ucio ndukaume he muingi thathaiti ya miharati reke nguhe horo wayo thathaiti ya miharati 2017 kuri ana keri 2017 kama ure twari nawe guku ngetha gite ona ndieciragia ni ngatuika minister I was not a minister na andu a miharati a cooperative ya miharati mathikiririe wega makiya njiguaga ni maire milioni cigana na record iria ifairo-ini gwitu ni onanagia ati ni gwathirwo igoti na nakio cio magitwirwo macokie milioni cigana igere gwetha thaite matire macokia mistake iria nginene yekirwo na reke njire members a cooperative mumenyage inyue ni inyue mwagirirwo ni kuranitha thaite yanyu minister daranaga thaite thirikari ndaranaga thaite inyue ni inyue mwagirirwo ni kuranitha thaite yanyu imagine Kamau members kana committee iria yathuritwo ya Miharati Cooperative 2018 marekereirie chairman wao akuaga iria atekuriha on credit miaka igana accumulate 12 million Kenya shillings ni ngingira thirikari ni ri athuri atatu mbere aria mokire gunjerera office kuhe uhoro wa thathaite yao tondu ngikimenya ni ndire member no remember moka manjerera manjiri atiriri chairman witu akuite iria ria milioni cigana 10 na igiri na ni turari goto gwika atia na andu aria matwirirwo marihe milioni 2 ri matire mariha na nga chairman witu ndarira kumatengeria tugikirikania nao kindu kimwe ngimera wa mbere nie deposition ni no de nie ndingimuthurira committee mugwika atiriri mureke ndengerie mundu uyu chairman wanyu arihe mbeca ngimutengeria muno akiriha milioni cigana May 2020 halicio 12 na kuma hindi yo chairman wao na ndajoyagira thimu oro ndamutindikire muno akiriha milioni 5 milioni icio 5 nicio cia sustain Miharati nginya hau turi agicoka ndakirihite icio ingi mao karingi moka gwakwa office ri ngimera andu aitu ngumwitira AGM tondu ni watho ugite kindu kiria ingika ni gwitia AGM njitie mucemanio muthi muthure committee ingi niwe Kamau ni mamakirie undu itadamaka ati ndameta mucemanio ucio mathire magikindira chairman ouria ouria matiacenjirie na riu tondu matinacenjirie ni ngugika atia nduru ndungika ni kuria tugitengerania nao no ni Miharati Cooperative andu aria moi committee na no nyende muthenya umwe chairman akarugama ere andu tondu ino ni propaganda na propaganda ino iratengerio ni andu a mundu umwe turacindana nao kana andu eri turacindana nao tuturite tuthuranite na maheni na propaganda cooperative yo nginya ni ndimihete macini cia milioni 2 cia guthondeka mauthi wool nigetha moe wool mathondeke na macini icio cie ku mundu no athia confirm ngicoka ngiona ni ngumateithiriria nigetha matikagie na cash flow problem ngimateithia na mitungi 40 the office through office yakwa ya shuma none ya shuma na yumago kindu 15 to 20 40 of them ngicoka twi thirikari-ini tugikara thi tukimateithia na guthondeka macini yao ya iria ya gucamura iria yathukite riu nie kiria gia collapse ire thathaite yo tondu ndiuka ni collapse tondu njui no ero ya iria no ni kwera ora karia kanini haya thathaite ingigwa niki cigwaga niki by the toto ne uici ne uici ndoreke twaranirie uma taruta njira atiriri andu mangirekereria chairman akuwe iria miaka iri na ndari ari hona 10 ri na committee ne ngima ye haure niki mareka yo mari hagona ki miaka yo iri ndiri magethire makoya overdraft tawa na fegi igi makoyaga overdraft moyage mbeca cia roni makarihaga arimi ni ona mutingime sustain tondu mugukinya handu muremwo ni guthie na mbere na kuyaga roni tondu mbeca iria ciroka citirega na kuriha roni na thathaite kaba kwaria oici no goithagia thathaite oici niguo na reke ngwire andu members no nyende kumera Kamau thathaite nditengeragio ni minister thathaite ndiranago ni thirikari watho wa mbere wa thathaite ugite kindu twita voluntary membership uingire thathaite yo na we kwenda gwaku kana ume ni kwenda gwaku na andu mamenye hindi ya meto mucemanio magathie hindi ya mona mundu wao mutongoria wao ndaramatwara wega mathafu mao ni maruro ni auditor ni moneka ti mega magetana na magacenjia magetha atongoria angi tondu atongoria aria muthuraga nio mameka decision on your behalf koguo taru tha ici roni ruria mbeca iria ciuwitwo ni andu cia thathaite ya Miharati irani ndi mundu strong muno ngiota guthii gucirumirira tondu ti mbeca cia iro ni mbeca itari ndihe good haya gicoko hari Terry aranjira ati farafara icio wagweta cithini wa budget
na nĩ cio korwo ikiambĩrĩria ica ikuhĩ ũguo no siasa riu tutire na thina tondu riri riu kama uguria atiriri barabara imwe ndathondeka ndauga ciagirwo ni gukorwo ciakitwo kuringana na comparative we compare na kundu kuria kungi bara icio ciagirwo ni gukorwo ciakitwo 10 years ago riu budget wanjira oro wa budget ri ukwenda twike atia na budget barabara ndauga iria itari njake tutiraria budget ndakwira barabara iria njake ki iria ci budget ni mutigwe twirana tigakio na ciagiako na ciako ne tugagiuka tukiuga ni ciako kwoguo mundu ndagakwira atiriri ati tiga kwari horo wacio ci budget ni twana kora mbeca cikiritwo budget na gukaga funding kana tigwa kama tari ndaigua ukigweta horo wa mbeca ciratuika ithikiritwo budget ciana guku mutomo ona ciekirwo budget atakire okuga ni igare ho ungikorwo na budget ibangitwo haha wathi gukinya ku execute project wiro gutire mbeca kiuriaga kwa ni atiriri ciagite gukorwo budget 5 years ago niki aya mundu uretwo Peter kuma kirasha kona baya ni ukui ndirikuwi kirasha kona baya aruga teraju atiriri guku thitima citire ciagomana matura-ini maya no twende matukarorerwo maundu macio arafu ngero ni wacokerio ngatho Rafael Njui ni tondu wa kiganda kia Wuru Mumui na Miharati. Thank you. Riu taru guo ndo igwa mundu cio arauga ndaheanire Mumui na ni model twokite nao turamita one product one village. Model iyo ri ni model tureciria ni kwenda kunyitwo ni thirikari tondu tariu kuria Mumui ri menjaga manyoya ukariha ukeja mundu agoka kwenja mburi yaku ukamuriha na agathina manyoya tondu nduri na bata namo twenda gukiria biashara ya manyoya na Miharati cooperative yari imwe ya iria twaheanire woni mundu wothe member wa Miharati cooperative agirwo ni gukorwo akimenya ati he handu nyitireire itemi hindi ria ndahirwo kamweke nigetha mateithike thengio rugwenda urekie ukiugaga uhoro ukimeragira nawe ndungikiaga uri ukumerera thiku cia kuigana rimwe cia mbere ni cio ndeto cia gatheti ni cio muthi thiku igana rimwe cia Njui angigathurwo kuria Kibeberi ukiugaga uhoro and I wish you all the best. Thank you very much. Thank you muno Kamau. Nie ni ngwenda kwira andu a Kibeberi oro ringi thengio ni gukorwo ni makoretwo ma supportete muno na nie ni ndiraheana iciraniro ici ati wona ndaingira thirikari-ini wa mbere ni ngatigirira kana ni nga make sure ni ndatengeria muno maundu ma ciana ici irarikia secondary school tugerie gucinyitirira tondu ciana icio no 10% irathi university tugakorwo 90% ya ciana icio ciratigwo mucii na leadership ndiriroka inyitanire wega nigetha tumanyite taru he ciana hindi ajiriga haha ni werirwo he ciana ndwarite kuria mirangi-ini ingi gatwara kunga mahithia scholarship nigetha mathome ingienda ndi mubunge nyongere ciana icio nigetha irathi citu ciakagwo ni ciana citu uniform cia cukuru cia gwitu iratumwo ni ciana citu na ti kindu kinene kwa chief ni kindu tungihota thitima icio turario horo wacio wiring agakorereko ni ciana citu ako ni plumbing ireko ni ciana citu no citingikogwa ngikorwo ciarikia iria cia university ici ingi tutiramoya tumahe technical skills nigetha mamenye wira ucio tu ni kindu ndira ukanyitana nakio bwana kama ugwitu atumia ingi na athuri ingi makinyire miaka 70 matiheagwo mbeca ciao no nyende muno gukinyira amenye niki giatumire matuike ni mandikithio matiheagwo mbeca na thirikari ndire yamera we waga kuheo mbeca niki tau ni kaundu ingenda gutengarania nako mawatho maya urona marongerera indo icio cia urimi nie bunge ne ngakorwo ndi umwe wa andu aria magakorwo mari mbere kuigirira bill kana kuigirira changes cia acts nigetha tucenjie maundu mau mamwe to protect andu aitu urimi na tuma protect tukimenyaga turama protect tondu hau niho marutaga kindu kiao gia kuria o tugithia na mbere nie ndiramenya he kindu kimwe very important hari andu a Kibeberi ati andu a Kibeberi maturite matengetwo taru muthi ni kuri mundu ungithio na ku diara kana thina ku kiambo gwakiaga andu horo na miaka 5 nduramenya arakora guku ni ndirenda gukoragwo ngika kindu gitagwo empowerment kuo ni ngahingura office imwe Mawingu ni ngahingura office Miharati ni ngahingura office wa Njohi na ni ngahingura office Gita na nduete itua o Monday utangikorwo kwin function nene ngakoragwo Kibeberi nigetha tuikaranie na andu acio tukima empower na ngirikia youth makorwo makimenya tha ici gutire kindu kirari ha wega ta talent ni nari ha very well ginya mibira ni ndirenda gukama engage to hindi agithurana ati njerete 2027 ati tugithi kurikia nigo ndiramera moke mahure mibira aca ndirenda kuma engage professionally
tukianjiriria ona mwaka wa mbere next year tukorwo tuki-identify andũ arĩa mena talent na tugatenga mbeca na to nginya ikorwo cia CDF kwĩ mbeca nyingĩ mũno ngĩũka gũkũ waria na minister wa sports nigetha arĩa mena talent ako ni ya mũbira nĩ tũkũmatwara kũndũ incubation centers kũndũ mangĩhota gũkorwo magĩĩkĩra maũndũ tũkũrie taranda ciao na iyo ni commitment yakwa harĩo ndikwenda kuga atĩ gakorwo 1 days kana 90 days kana 20 days but I will achieve it within reasonable period. Nego thengio muno Raphael Njui wacoka kibeberi magaithia muno. Nego magaithia muno na thengio muno na ndamacokeria ngatho muno nĩ support. Reke tukinye hau nigetha Njoroge agithijia gĩa na ihinda iraya tondu ari na ageni eri ari na Mrs Batha Gaitho na Joyce Wajiko wa andu akuru makiaria uhoro wa andu akuru tondu umuthi ni muthenya wa andu thi yothe guthomithio uhoro wigie gutuga akuru aitu. Njetago Kamau wa Kang'ethe na titago kumago. Introduce